Uma muthenya wa mwanya kũrĩ aikari a kaunti ya Bomet mambura-inĩ ma kwĩhĩtithio kwa Joyce Laboso arĩ ta ngavana wa Bomet. So help me God. Kwĩhĩtithio kwa Laboso gũkĩte thutha wake kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kũrĩa arahotire mũng'ethanĩri wake na ũrĩa ũrarĩ ngavana wa kaunti ĩyo Isaac Ruto. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩekinyirie mambura-inĩ maya arĩ ta njĩra ya kuonania nĩ aranyita mbaru ũtongoria wa atumia. Mmesikia tuko na magavana wawili. Mwenzetu William Ruto ako kule Kirinyaga akisherehekea na watu wa Kirinyaga kuchaguliwa kwa mama mwingine Anne Waiguru ambaye amechaguliwa huku. Senators watatu, wajumbe chungu nzima, ma MCA pia. This is meaning that our party is a progressive party and a party that is looking forward and into the future. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombatha, Ali Hassan Joho nĩehĩtithirio kũiyũkia ũtongoria wa kaunti ĩno itĩna rĩa kerĩ. Mfalme lazima kuwe na mashahidi na mashahidi. Tukĩhũkĩra kaunti ya Kwale nĩ atĩ Salim Mvurya ũrĩa ũrarũgamaga na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee nĩehĩtithĩtio na akauga nĩeharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe a kaunti ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra aikari a Kwale nĩmatũmĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Yale tuliwekea msingi tutaendelea nayo, lakini vile vile tunajua mahali ambao tuweke mkazo, na tutaweka mkazo kwa mambo ya miundo msingi, ndio barabara zetu ziweze kuwa barabara unaweza pita kunyeshe mvua wala kusinyeshe mvua. Mvurya araiyũkirie ũhotani kũhĩtũkĩra kĩama kĩa Jubilee na egũkorwo akĩambĩrĩria wĩra wake itĩna rĩa kerĩ kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.